Amen. Ukiwa Biblia yugaterere kundu gukwe mahiga gutimera wa kindu. Migunda yaku ndiri ikoragwo na mahiga. Nyamũ cia gĩthaka itire tharĩkagĩra mũgũnda waku. Nyamũ cia gĩthaka nona guku Murang'a nĩ gukaga therũ. Ndũkamĩona gwaku. Ngai nĩ acikania. Ũguo nĩ kuga atĩa? Ngai arageria kuga atĩrĩrĩ, kĩrĩa gĩakũra gwaku gĩtigatuĩka destroyed. Amen. Biashara cianyu itigatuĩka destroyed. Kuria mũrĩmaga mũtigatuĩka destroyed. Ona mĩtũrĩre yanyu ndĩgũtuĩka destroyed. Gĩkĩ nĩ gĩa tu destroyera karia ya mwana ũratũkenagia. Rita rĩrĩ gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ gũtuĩka destroyed. Amen. Rĩu nĩ ihinda rĩa family no rĩa gũcokanĩrĩra kwĩyaka, na nĩkĩo tuuga mũthenya wa ũmũthĩ, my brother, you people have to live in unity. Maandĩko moigaga atĩrĩrĩ, naguo Ngai nĩ athaga kĩrathimo harĩa harĩ mũciĩ wĩ wĩiguano. Mwenda kũrathimwo mũkirie mĩgambo, cokanĩrĩrai. Kuma hau nginya mũtumia wa kagema rĩu nĩ wanyu, mũigai haha tondũ korwo mwĩ kabira ĩngĩ, rĩu we nĩ ũngĩoya ũyũ. Wĩca ndauga atĩrĩrĩ, ndauga bahati nĩ atĩ twĩ Agĩkũyũ. Rĩu ũngĩramwĩra hau hwainĩ nĩ mũciĩ, no rĩu ũyũ no wanyu, mũrehane haha gatagatĩ, and we will speak unity in this family. Inyuothe mũhumbĩre mami wanyu, andũ mathe macaria harĩa mami wanyu arĩ matiramuona, no e gatagatĩ. Ũguo nĩguo mũgwĩka. You come together nĩgetha ũrũmwe wanyu ũtũme magetha maya mũraheo nĩ Ngai mamenyererwo na macokanĩrĩrwo. You speak one voice. Andũ maragia mũgambo ũmwe nĩ metigĩrĩtwo. Mũrigicĩrie mũtumia ũyũ mũmũkarangu ngwĩra narĩ ko manini ndĩ mami. Ningĩkuwa nimemspoil vile jawaiona. Nduragwo tondũ ndarathimirwo harĩa mami witũ akwĩrĩire. 2014 o rĩrĩa ndongerwo kamũcara mami witũ akĩwahurũka. No nĩngenaga tondũ cancer nao nĩgakua mũthenya ũmwe. Bwana Yesu atukuzwe. Ũyũ tondũ nĩ mũhetwo mweke karangai. Ũyũ arokwo nĩ mami witũ direct ũyũ. Angĩrekera kĩremba kĩna ribo ya Nike. Ndakwĩra we. Ndĩrenda mũspoil mũtumia ũcio andũ maiguage wĩiru. Reke ndĩkie andũ a Ngai. Ũrĩikaraga hema-inĩ na thayũ. Maitũ tathikĩrĩria ciugo ici. Hema eminaga nyũmba. Rĩu kuma ũmũthĩ tacokera. Ũrĩikaraga hema-inĩ yaku na thayũ. Ũrĩikaraga hema-inĩ yaku na thayũ kũrĩa. Na watuĩria mahiũ maku. Atĩ na watuĩria wauma nja kũrora kiugo kĩa mahiũ maku. Ũkona mothe marĩ ho. Ndũgũtunywo kĩndũ kĩngĩ rĩu. Na wacoka wauma nja wacothia mahiũ maku ũkona mothe marĩ ho. Gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ ũraruzi rĩu. Rĩu nĩ ihinda rĩaku rĩa gũkũra wega. Gũkũra wega. Tũrenda ũkũre wega mathi wega. Wega rĩu piũ karangu. Mũtumia arekwo akũre wega. Nauma nja gũcothereria mahiũ make. Acothia akona mothe meho. Amen. Ũguo nĩ kuga kĩrĩa gĩothe cokanĩrĩirie nĩ ũrĩonaga kĩho. Ndakũrathĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ona waima nja gũcothia ciana ciaku rĩu nĩ ũrĩonaga ciothe ciho. Ũkagĩa na ciana nyingĩ. Ũkagĩa na ciana nyingĩ. Nĩ njũĩ ũrarigwo atĩa. Atumia akũrũ ngĩmagweterwo kanitha nĩ mahahũkaga. Ũkagĩa na ciana nyingĩ. O ta mahuti ma gĩthaka. O ta mahuti ma gĩthaka. Ndĩrenda maitũ ũrũgame. Tarora mwena ũrĩa. Tarora naona kũu. Tarora na gũkũ. Ici ciothe nĩ ciana ciaku. Ici ciothe nĩ ciana. Na nĩ ũramenyire wĩna ciana nyingĩ tondũ mũrigo ndũnagũkomera. Rĩu hĩndĩ ya kũgĩa ciana nyingĩ ta mahuti ma gĩthaka nĩ ĩno. Ici ciothe inyuothe mwĩtai mami. Mami. No aigua. Ici ciothe nĩ ciana ciaku nginya mũthuri ũyũ. Ciothe nĩ ciana ciaku. Ũkagĩa na ciana nyingĩ ikara thĩ. O ta mahuti ma gĩthaka. O ta mahuti ma gĩthaka. O ta ũrĩa ngano ĩgethagwo yakũra. Tathikĩrĩria rĩu ciugo iria ndĩragũkũrathĩra. O ta ũrĩa ngano ĩgethagwo yakũra. We ũkarutwo thĩ ĩno nĩ ũkũrũ. We ũkarutwo thĩ ĩno nĩ ũkũrũ. Ithuĩ tũrenda ũkũre waruta mĩaũ ũkagambata mũrango mũthũku hinjĩthi. Na Ngai agũtigĩrie gĩtaranio. Na Ngai agũtigĩrie maitho na mata ma kũrathima ciana icio ũragĩa nyingĩ. Andũ aya nĩ megũgũciarĩra ciana nyingĩ. Ĩno nda ndĩngĩaga ciana 13. Amen. Bwana Yesu atukuzwe. Aya nĩ megũgũciarĩra ciana nyingĩ. Ona tigana karangũgũta for now. Thutha-inĩ ũyũ. Thutha-inĩ ũyũ.
Oyo ha oyo ena mahatha mangi taru oyo menye raini yake oyo ni direct mahatha ni maciaraga mahatha ha hena ihatha ri mwiri mwihike hakuna masaa ni maigwa mwanze hata kama ni kesho hakuna masaa. Bwana Yesu atukuzwe. Nigetha ciugo icio hinge ati ni ugaciarirwo ciana nyingi ati otoria ngano igethagwo ni gukura mami wa karango twagwathirira na maguta maya mothe maikarite haha urutwo thi ino ni ukuru ithwe tukendaga kuona mutharaba wandikitwo mutumia ucio ni ahute igana ria. Amen. Bwana Yesu atukuzwe. Amen. Ukagethwo ta ngano hena hakurikia mugunyi nitwarikia tathikiriria riria ciugo icio ciaragwo Ayubu hau kianda ni hekerirwo muhuri uraga guthoma hau uinuki sorry aterere Ayubu aterere nyina wa karango nigotweria tutwiritie maundu macio ni mama kwoguo kimamukire nigotweria tutwiritie maundu macio mothe na tukona ni mama maitu mamukire thiini wa ritwa ria Jesu. Amen. Bwana Yesu atukuzwe. Amen. Ndenda mundu gwitwo PK ningumuonete guku oke haha. You can remove the tablet. Thank you my bishop. Ni ukugia no amenya gukuja. Thank you mundu wa Ngai eyo nema bukua. Ndenda PK yoke haha. Ndenda tuine rwimbo rwitego ihiga ria tenema nie ne ngwihitha hariwe. Ndenda tuhithe family ino ihiga-ini ria tenema. Ndenda tuhithe family ino thakame-ini ya Jesu haria matangihota gukinyirika ni mundu amathukie na haria mundu atangithukia kiraniro kiu kieranirwo na tukiaria ciugo icio tukina rwimbo ru karuga ne guka haha aturie maru tondu mundu uyu ni tukwenda kumukura kumana na influence ya thakame. You shared the same womb mugiuka thino ihinda rimwe twatangatha mutikumanira thino ihinda rimwe thiini wa ritwa ria Jesu nigetha ngorwo ndehumba ndenda tuinirwo rwimbo rwitagwo ihiga ria tenema ni hau niho ngwenda kwihitha na gutire jeci ihotanaga ikaire thi rugamai andu a Ngai nigetha tuge ihiga ria tenema hau niho tukwihitha. Ngai atume mai na thakame ciume mbaru-ini ciake ciuke ininire andu aya ruo rwao ciuke ininire andu aya kiha kiao ciuke ininire andu aya kigagayo kiao thiini wa ritwa ria Jesu. Na tondu we are believers ni kuga turi etikia turi andu metikitie. We believe ati maundu mothe turaria kiwanja-ini giki ni mekuruta wira na gutikagia na mundu uguthangania nyitithania witikio waku hamwe na witu thiini wa ritwa ria Jesu. Give us that number PK. Ihiga ria tenema nedehithe hariwe toma mai na thakame kuma mbaru-ini ciaku inine wiya wothe nikena hinya waguo mawira makwa mothe matigehikia watho kio giakwa kieha ona maithori itigeni na mihia. Can you just lift up your voices everybody and declare oh mawira makwa mothe matigehikia watho kio giakwa kinene kieha ona maithori itigeni na mihia. Makinie kwehoka tijaga timuhu dodaira
One more time. Oh, ihigare tenama. Wabararete mugambo waku na iguru wega. Kuma Hallelujah.